Muthende gwaku turokai. Njirira ndi haha barabara-ini. Ati hure kona ya mbere. Ehe. Alafu ndahura kona ĩyo ya mbere ati nyone kanyamu ga Safaricom. Ehe. Ati thii uguo thiite. Thii itakũrora thĩ kana mwena. Thii tu. Aya, alafu ndambatĩrĩra karĩma. Njikũrũke. Ati ndigonye ta ũguo ngũkĩte. Ehe. Koguo njoe kona ĩngĩ. Ati gĩthiũrũ wa ngũrai. Ati nyambate oro ũguo. Ati nĩnguona mũtĩ mũirũ. Mũtĩ wa green. Ehe. Hau mũtĩ-inĩ handĩkĩtwo atĩa? Ati mũtĩ-inĩ handĩkĩtwo atĩa? Hena marigũ. Alafu thiĩ tu oro ũguo thiĩte. Ati ndĩnyogonde. Ehe. Ati ona ndageithio ndigageithĩke. Alafu hũre ngũrai ĩngĩ. Njoke hũre kona. Njoke nyambate na ndikahũme ta kĩrori kĩa ndithũrũ. Aiaiaiaiaiai. Anyway, mũndũ wa nyũmba mũndũ nĩekwenda kwĩmenyithia ũrĩa ũrĩheanaga direction, na nĩkĩo guokire kĩndũ gĩtagwo smartphone. Smartphone nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo Google Map. Wekĩra data, ũhihinye Google Map, na ũhihinye handũ hetagwo location, nĩyonanagia harĩa ũrĩ. Watũmĩra mũndũ rĩ, nake tondũ ena data rĩ, ekĩra rĩ, he kairĩtu gagũthiĩ kamũkĩmwaragĩria, no, take the first corner, take this other corner, you are 300 meter to your direction, you are now here. Koguo rĩa ndauga nĩ tũtige ng'ano ici cia gũtinda tũkĩranĩra atĩ wathiĩ ũguo, atĩ woka ũguo, atĩ wathiĩ ũguo. Message ĩno no nyende ĩkinyĩre andũ metagwo Safaricom nĩgetha tũkĩone kana no magĩtũhe wĩra nĩgetha tũgĩkĩrĩrwo hau ũguo tũteithie mũndũ witũ find direction. Anyway, nĩ tũkeneni na tũikare tũkenete na tũthekete. This John Motivator Ndũng'ũ. Nĩũgũkinya kũu ũrathiĩ. Cheers.